Gotwa mĩkanye na ingĩ athuri mekĩraga itangĩhota nginya gũkorwo gĩgĩthũngũtha nacio icio tugaga cigakĩigwo kando mũthenya wa Friday na nĩgetha andũ makĩrũthĩe na kwĩra rwĩmbo rũkoragwo arĩ ndawa ya mũtũrĩre. Ngai rũthiaga kũmacanji nginya mahĩndĩ ũgakĩigua wĩ sawa. Njĩtagwo Maina Kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ marika merĩ ma wathani niĩ ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa wathiĩ kaũntĩ ya kũrĩa Mũrang'a kũu nĩkuo ũgũkora nĩkuo ndagĩciarĩirwo na ngĩkĩrererwo hau hangĩ hau kĩhikania na gũgĩkũrĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩaria makĩria ndagĩka ĩyo ĩngĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio citũ twĩna mũhecimiwa Anthony Ikonya nĩ MCA wa kũrĩa Kiambu Town. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte tondũ MCAs nao nĩ marauga atĩrĩrĩ nĩ mambe mauhwo nĩ mathaithwo nĩgetha metĩkĩre BBI. Ndikĩũĩ kana onake nĩ ũmwe wa arĩa maroiga nĩ twambe twarĩrio wĩgo ta mũhiki ũgũka kũũria thiĩ akahike na tukiheo cia karũracio ndiũĩ kana nĩcio marakĩenda. Ũguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩria maũndũ macio no mbere nene tũtanaingĩra thĩinĩ wa ngathĩti citũ nĩ tondũ ya mũndũ ũmwe gĩthiagĩrwo gũtuka nyambe nengere mũhecimiwa Kanyana nĩgetha agĩkũgeithie nawe wĩtĩkĩre kwaranĩria naniĩ kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ. Facebook nĩ Kameme TV Kenya, no ũnjarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook yakwa Maina Kĩhumo o ũndũ ũmwe na Wangeci wa Kariũki tũrĩ nake thĩinĩ wa studio onake ũngĩkĩaranĩria nake ndũgũkĩmwĩra nginya ũrĩa ũkwenda akorwo agĩtũtereba ũhoro wĩgiĩ kwĩvarita na no ũtwarĩrie nginya kũhĩtũkĩra Twitter. Mũhecimiwa karibu sana. Thank you mũno Maina. Nĩ tũranĩtwo tũtiĩrĩgaine. Tũtiĩrĩganĩte. No tũkĩrĩ o kuo wega, Ngai nĩ atũmenyereire. Tugaga mĩeke na mahinda ĩheanagwo nĩ Ngai. Na koguo tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ na mahinda maya na gũtwarahũra na gũtũma tũroke gũkũ rũcinĩ. Gwitũ nĩ kwega no thũmbĩ na rũhuho kwĩ mbura ndakĩigua wĩ wa Mwangi wĩ wa Kinĩ. Nĩguo hau nĩ sana. Maina nĩ wewa. Njuge andũ a Kiambu nĩ makũgeithia mũno na nĩ makwĩroragĩra mũno na matwĩroreire mũno. Ndĩramenya kwĩna andũ matwĩroreire ta Ben wa kũrĩa L8 mena Jackie wake nĩ nyũmba makwĩroreire. Koguo njuge Kiambu nĩ kwega na andũ nĩ makũgeithirie mũno. Na tũgĩũkire tũkĩaria maũndũ ma thĩ ĩno na ma bũrũri ũyũ. Kabisa. Ĩni. Ũtongoria wa Kiambu ũramũtwarithia atĩa? Maũndũ maikarĩte atĩa Kiambu? Mũtongoreria wa Kiambu mũrona mũgĩthiĩ atĩa? Njuge Kiambu nĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ mũno hau thutha na tũkoretwo na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wa Kiambu ũrĩa ũkoretwo gũgĩthiĩ no nĩ twambĩtie rĩu gũcoka kwaranĩria tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩ bata mũno nĩ atĩ twĩna wĩra twaheirwo nĩ andũ na njĩra ĩrĩa tũngĩhota kũruta wĩra ũcio nĩ twaranĩrie nĩ tũmenye ũrĩa tũgũthiĩ ona tũkĩ disagreeaga no nginya twĩke kĩndũ twĩtaga we disagree to agree nĩgetha tondũ mũndũ ũrĩa wĩna bata mũno nĩ Wanjikũ ũrĩa watũheire wĩra. Nĩ ũkoretwo na mathĩna maingĩ mũno mangĩ mataimanĩte na Kiambu County mangĩ maimanĩte na national government mm. Nwamenya exchequers itiroka koguo nĩwarika ũrĩa kũrarĩ na division of revenue mbara ĩyo mbeca itirokaga koguo gũgakorwo na challenges nyingĩ but nĩtũrageria kuongerera nginya kĩndũ gĩtagwo own source revenue nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩtwahota kũhudumĩra Wanjikũ na again ona tugethaga mbeca locally own source revenue nĩtũracoka tũkaririkana atĩrĩrĩ covid ĩra affectĩte mũndũ wothe koguo ona mũhũri wa biacara ona agĩtio igoti nĩekwenda etio igoti na njĩra ya gũbacĩrĩra nĩekwenda aheo time ya gũthũkũma nĩgetha ahote gwĩka atĩ koguo ũhoro ũcio wa gũkorwo twĩ combative atĩ gũthiĩ kũnyitaga andũ na thigari na kĩ ndigwĩciria nĩ mũtugo mwega na we discourage that. Andũ aitũ nĩ mamenywo nao mararĩ na mathĩna actually aingĩ marabatara kũhũrwo njeki nĩ thirikari macoke biacara-inĩ ona tiga gũthiĩ kũmakora kũmetia koguo tũrabatara kũmahũra njeki nĩgetha tũmokĩrie mahote gũcoka wĩra-inĩ nao nĩgetha mahote kũrĩha magoti. Ĩni. Thank you, thank you mũno makĩria. Very good. Reke nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩarĩria maũndũ maingĩ mahiũhĩtie ngwatĩro na kwĩra nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte na no wega ũtoguo wakiuga Wanjikũ nĩ amũheire wĩra na we ndendaga kũmenya kana kwĩna mbara, endaga kũmenya mũhecimiwa Ikonya andutĩire wĩra na njĩra ĩhana atĩa na nĩ ũhoro kana nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũtongoria oro wothe to nginya andũ metĩkanĩrie toguo igua mũhecimiwa akiuga no na mwaga gwĩtĩkanĩria maũndũ rĩ Wanjikũ nĩwe ũgũkorwo agĩcaba nĩwe ũranyamarĩka nĩ tondũ wa mbara cianyu. Aha, tũthiĩ na mbere ũmũthĩ tũkĩmũrĩka ngathĩti citũ nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti-inĩ ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkiumana na ngathĩti ici nĩ tondũ na he maũndũ maingĩ mũno makĩria ma gũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa wikendi. MCAs nĩ metĩtwo mena governors nĩgetha macemanie na mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Maũndũ macio tũtigũkĩrung'a. Haya, twambĩrĩrie na ngathĩti ya People Daily na ngũmenyithie nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra mohoro marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno kana makoragwo makĩandĩkwo oro rũcinĩ marĩa merũ marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria nĩgetha ũkĩmamenyage ona tũtanakinya kũmatambũrũkia haha. No wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩthiĩ thimũ-inĩ yaku ũhihinye star 550 star 4 hash na wahihinya ĩyo ũkorwo ũgĩtũma na watũma nĩ ũrĩamũkagĩra mohoro o ta ũrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria na to nginya thimũ yaku ĩkoragwo ĩna internet atĩ nĩgetha ũkoragwo atĩ nĩ ũramũkĩra mohoro macio ũrĩtũmagĩrwo direct thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku na ngwĩciria hau nĩ tũragĩtwarana oro ũũ sana. Tũkĩmũrĩka ngathĩti ya People Daily rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ marĩa ĩkĩrĩire ũritũ na njĩra nene ĩraria ũhoro wĩgiĩ mbica ya mũthuri ũgwĩtwo Joe Biden nĩ ĩkĩrĩtwo haha kwanza nĩwe ĩrĩte page hakuhĩ yothe na nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthurano kana ũtari wa kura ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere kũrĩa bũrũri wa Amerika. Na Biden nĩwe atigĩtio oro hanini ahutie karũrigi, nĩ tondũ arabatara kura ta 6 ũguo, iria no nginya mũndũ akorwo nacio cia college vote nĩgetha mũndũ akorwo agĩtuĩka president. Mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump ena 214 hau, koguo kĩbarũa kĩrĩa akĩrĩ nakĩo nĩ kĩnene mũno makĩria. Ũguo nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩthura, ũtari wa kura ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere, ũhoro wĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa kĩyumĩrĩtie thutha wa President Donald Trump gũkorwo akiuga aca, nĩ ithuĩ tũhotete na tũtigwĩtĩkĩra tũkorwo tũgĩkĩiywo, na gũkorwo agĩkiuga nĩ ekwerekera igoti na gũkagĩa na macira mahandĩtwo nĩgetha ũtari wa kura ũcio ũkorwo ũgĩcokerwo rĩngĩ. Aha, hau igũrũ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo mũnene wa birithi. Hau ũguo aroiga rĩu nĩ 20,000 mũndũ akorwo akĩnyitĩkana agararĩte mawatho ma COVID-19, ciringi 20,000 nĩcio ũgũkorwo ũkĩbainwo. Ũguo nĩ wega mũndũ akĩmenyere, no ĩkorwo ũkĩrĩ na indo rĩ, ũgĩtinda ũkĩmakio nĩkĩ? Ndũrĩ wĩna indo, nĩ ũramenya ona wanyitwo 20,000 no kũruta ũkũruta. Nĩ ũramenya wĩna mbeca, warwara nĩ ũgũteng'era thibitarĩ no ũrigitwo na mbeca ciothe, ndũngĩmaka. No mũndũ ta niĩ no nginya ngĩmake, no nginya ngorwo ndĩna mask, no nginya ngorwo ngĩthingata mawatho, na nĩ njũĩ onawe ũratwĩrorera nĩ ũĩ gũtĩĩa watho nĩ kĩndũ kĩega, nĩ tondũ watĩĩa watho maũndũ maku mothe nĩ mekũnyoroka. Ũhoro wĩgiĩ irathi gũkorwo cikĩhingũrwo next year nĩ ũndũ ũroneka ta wakorwo ũgũkorwo wĩ na warĩ mwarĩ, nĩ tondũ kũratuĩka next year rĩu thukuru ciahota gũkorwo kwĩna thukuru igĩrĩ igĩrĩ ta grade 4 na kĩrathi gĩa class 8. Kũroneka kũhota gũkorwo kwĩna irathi igĩrĩ igĩrĩ, nĩ tondũ thukuru iratuĩkire igakĩhingũrwo next year iria itahingũrĩte, noguo kũhota gũkorwo kwĩna gĩthagathago. Ngũnengererie kanya macio tomo maragĩthiĩ na mbere. Tũtiambĩrie na kũrĩa Amerika. Njuge one, America nĩ tũrakĩona warĩ mwarĩ ũrĩa ũkĩrĩ kuo, na njuge atĩrĩ, he maũndũ maigana tũbatiĩ kũmenya megiĩ America. One nĩ atĩ nĩ tũronire mũndũ wĩna mĩtugo ta ya Raila, ũkũbehave ta Raila, ũgwĩtwo Trump, atĩ nĩarenda kũiywo gĩthurano. Atĩ ahana ũũ? Ũririkane he is the incumbent president. Ũrauga ahana ũũ? Ĩ Raila ndũĩ mũndũ ũrĩa ũregaga gĩthurano ũĩkaine thĩ ĩno wĩ gatũ, ndũĩ nĩ Raila. Rĩu koguo njuge ũndũ ũmwe, nĩ ngoretwo ngĩboro ciaca cia andũ megwĩtwo Democrats na andũ megwĩtwo Republicans, na he ũndũ ũmwe thĩ yendete mũno. Hingo ĩrĩa Democrats maratha, thĩ nĩ ĩgĩaga na mweke mwega mũno ya kũruta biacara na andũ megwĩtwo Americans, tondũ Democrats nĩ andũ me foreign policies njega mũno as opposed to nĩ andũ socialist, nĩguo nĩ mathiaga nĩ makinyagĩra thĩ ng'ima, na koguo trade ties hingo ĩrĩa Democrats marathana nĩ ikoragwo kuo. Nĩkĩo nĩ ũkuona thĩ ng'ima mostly thĩ nĩ ĩra support mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden. The other thing wagĩrĩirwo nĩ kũnote nĩ atĩrĩrĩ, njugaga mwĩtĩo ũkaga mbere ya kũgũa, mũthũngũ ya pride come before fall. Ũngĩra mũndũ ũgwĩtwo Trump ararumĩte andũ othe, kuma andũ a media ciothe, gũtirĩ andũ atararumĩte, nginya FBI agency othe, nginya magoti kũrĩa arenda gũthiĩ kũgĩra orders thaa ici, nginya mbunge, nginya kĩ, kũrĩa ũkora atĩ support ĩrĩa mũndũ akoragwo nayo, nginya FBI, nginya kĩ, ũkona rĩu kwĩna fallout ya support ĩyo. Actually nĩkĩo ũrona ũrathiĩ igoti-inĩ rĩrĩa get an interim order, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtĩka mũndũ ũgwĩtwo Trump serious. Rĩu koguo ngwĩciria nĩ ũkorwo na ihinda iritũ mũno. Ũcoke ũririkane rita rĩrĩ America heno nĩ ũndũ wa COVID nĩ machuzire kũvote via email na kũvote via mail na kũvote electronically, na koguo ũngĩrora tiga ũrĩa mekaga mbere, andũ aingĩ maravotĩte mbere ya gĩthurano. Maita maingĩ andũ arĩa aingĩ mavotaga mũthenya wa gĩthurano, no rita rĩrĩ andũ aingĩ nĩ maravotĩte mbere ya gĩthurano nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma COVID, tondũ matiendaga gũthiĩ kwara raini. Ũguo nĩ kuga kura nĩ cia gũtũmwo via email na ici ingĩ cia mail nĩ itĩkaga longer gũtara as opposed to ici cia gũtarwo cia mũthenya wa kawaida. Icio nĩ itarĩkĩte, ici ingĩ nĩcio tũraiga nĩ kũheanwo time citarwo ciothe, na nĩ tũrona wega biũ ũngĩrora electoral colleges tondũ leadĩte in both the popular vote na electoral college. Ũkĩrona haha ena 264, ndigwĩciria mũndũ ũgwĩtwo Donald Trump kũringana na state iria itigarĩte, tondũ ironeka nĩ pro Democrats iria itigarĩte. Ũguo nĩ kũroneka mũndũ ũgwĩtwo Joe Biden ona 270 to 270 nĩ kũrĩa cio no akinyie nginya 280 gũthiĩ na kũu na mbere. Koguo na niĩ hakwa ndĩ mũkenu, ndĩasapotaga Joe Biden. Ũrarĩ wa Biden? I'm a Democrat, koguo ciaca-inĩ cia America, tondũ nĩ njũĩ ona hingo ĩrĩa tuonagĩra trade ties, kũringana hingo ya mũndũ ũgwĩtwo Clinton, kũringana mũndũ hingo ya mũndũ ũgwĩtwo Obama, hingo Kenya nĩ ya benefit mũno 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 as opposed to mĩaka ĩno ũrĩa akoretwo kuo, policies ciake. Hingo nĩguo tuona Uhuru nĩ athiĩ, President Uhuru nĩ athiĩ kũrĩa gwĩtwo America, nĩ mambia gũpush ũhoro wĩgiĩ Del Monte na andũ na Republicans matikoragwo mena arata na thĩ ĩno ĩngĩ mũno, mendaga maũndũ they are nĩ maconservaga maũndũ ĩ kũu kwao na gũconcentrate na mũndũ wa America, but Democrats nĩ makinyagĩra thĩ ĩno ĩngĩ na njĩra njega. Yeni. Haya, nĩ wega mũno makĩria. Nĩ wakĩigua andũ aingĩ gũkũ anga bũrũri-inĩ nĩ andũ anini mũno ta mũcai mararĩa Trump. Ti andũ aingĩ, Mũcai arakĩrĩ wa Trump, no koguo ti andũ aingĩ mũno mararĩ a Mũcai ndarĩ Trump. akorwo mwena ũrĩa andũ makoragwo. Akoragwo ũregani, akoragwo ũregani hingo ciothe. Ngwĩciria akoragwo mwena wa ũregani. Haya, ũhoro wĩgiĩ faini ĩno ĩrakorirwo ĩkĩrehwo rĩ, ngathĩti ya People Daily nĩ ĩkĩrĩire ũhoro wĩgiĩ Inspector General akĩaria ũhoro wĩgiĩ mũndũ anyitwo agararĩte mawatho arĩhũragwo faini ya ciringi 20,000, atĩ na marakiuga ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya andũ gũkorwo makĩnyihanyihia mũhetĩkano kũrĩa njera-inĩ. Koguo wanyita nĩ hĩtĩtie ngagĩkũringa 20 ngathiĩ ciakwa. One, njuge wa mbere, watho ũyũ ti mwerũ. The regulations ici ti hingo ciekĩrwo, ciekĩrirwo o hingo twambirie ũhoro wa COVID nĩguo regulations ici ciekĩrirwo. Koguo ti regulations njerũ, nĩ harĩa borithi mararelaxĩte kana andũ ona Kenya makarelax kũhingia mawatho maya. Kĩũria kĩrĩa ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu mangĩnyita ndĩmere ndirĩ na ndibatiĩ gũtwarwo njera ĩ, kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, megwĩka atĩa? Kana mũndũ arĩkorwo magio thĩ akahũrwo ũrĩa twahũragwo thukuru? So ndirĩ ndĩ understand ũrĩa mũndũ egwĩkwo wa gũkorwo ũtarĩ na ngiri ciringi 20. But most importantly, nĩtũmenye atĩrĩrĩ, he andũ tũraragia na ira tũkarora ũhoro ũyũ, tũkona mũrimũ wĩkuo na rĩu thaa ici ũrĩa president ũraiguire akiuga ti tene hingo ĩrĩa tũraiguaga na andũ. In fact, thaa ici ndigwĩciria 90% of Kenyans hena mũndũ we ũĩ wĩiguĩte ũĩ mũrwaru. Niĩ rĩu thaa ici ndĩna andũ igana ona njũĩ andũ arwaru. Koguo nĩ ũndũ tũbatiĩ gwĩtigĩra mũno, na ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro ũrĩa wa gũ-sanitize nĩ tũũcokiei, ũhoro ũrĩa wa gwĩthamba moko nĩ tũwĩkĩrĩrei na njĩra nene mũno, ũhoro ũrĩa wa gwĩkĩra face mask na social distance nĩ tũwĩkĩrĩrei mũno. Reke tũgerie gũcoka harĩa kĩrĩa gĩatũmĩte curve yũke thĩ, kĩrĩa gĩatũmĩte tũke to 4% na percentage ciarĩ thĩ ũguo, rĩu tũcokete nginya about 16 or there about. Koguo kĩrĩa gĩatũmĩte tũkinye hau nĩ maũndũ marĩa twekĩrĩire. Koguo nĩ tũthiĩ na mbere na kũmekĩrĩra, nĩ tũcoke ũhoro wa gwĩthamba moko, tũcoke ũhoro wa gũ-sanitize, tũcoke ũhoro wa mask. Ngwĩciria it's very important tondũ nĩ ũkũringa president ya Kenya aigire ũrĩa atũraga aigaga atĩrĩrĩ, thirikari ndĩrĩ na thigari njiganu cia kũ police on morals, tondũ tũraria ũhoro wa morals haha. So koguo you cannot police people on morals. Koguo the only thing you can do nĩ kũthaitha andũ na kũmera ma take initiative ĩno, tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe, ũmenye warwara ona ũngĩkorwo wĩ asymptomatic, ndawa iria ũraheo ciragũcost kĩndũ 14,000. In an event nĩ watwarwo thibitarĩ, ona ũngĩkorwo ndũrĩ ũraremwo nĩ kũhihia, that will cost you about 100,000, 200,000. Ũngĩhĩtia wĩkĩrwo ventilator, tũraria ũhoro wa 700,000 gũthiĩ na kũu. I think ndigwĩciria mũndũ nĩ ekwenda gũkorwo gũkinya hau nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩhota kwĩgirĩrĩria. Koguo njũria andũ, tũcoke harĩa gũtake precautions, na ngwĩciria that way nĩ tũgũthiĩ wega, tondũ rĩu mũtino nĩ atĩrĩrĩ, no ngorwo niĩ njagĩte gũtake precautions ngakũrehereria we na nduma na ũhoro. Rĩu koguo ngwĩciria nĩ tũbatiĩ mũno mũno tũmenye morals, ona ti ngiri ici twendi nĩ ithuĩ na mũrimũ wĩkuo. Yes, ona kaba macio no akĩigua 700,000 atĩ kaba ũthiĩ ũkĩrĩhe deposit ũgũre kaburoti. Tanjĩra Icio nĩ nyingĩ mũno cikĩenda makĩria. Kamuru cikĩenda kũrĩa Joska kĩrĩa tũburoti twĩrĩ. Ĩrĩa tũburoti. Haya, tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation, tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria karatathi ka mbere, na ndĩrona haha kwĩna ũhoro mũhiũ na ũrĩa wahota gũkorwo ũgĩthiĩ na mbere na kũhiũhia ciande. Na ũmũthĩ ngwĩciria mũhecimiwa ndagũkĩnjikarĩra mũno ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩno, nĩ tondũ mũrunawe nĩ agire gũkorwo agĩgĩkinya nĩgetha tũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩno na mĩena yerĩ. No kũratuĩka kwaya gũkorwo hena mũthuri wa kũrua akĩyumĩria, ũmwe wa arĩa marĩ thĩinĩ wa task force, na arakiuga riboti ĩrĩa ĩho ya BBI he tũmaũndũ ĩkĩrĩtwo tũrĩa mataiguithanĩirie. Ũcio nĩ ũndũ ũrĩa ũmwe wa marĩa wĩkĩrĩirwo mekĩrĩtwo ũritũ haha. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtenderia ndeto ĩyo ĩroiga was ĩroria rĩu nĩ kĩũria kĩrorio kana hihi riboti ya BBI nĩ yakorirwo ĩgĩkĩrwo tũmaũndũ tũtabatiĩ gũkorwo Reke ngwĩre ũndũ tũgĩkĩrwo. ũmwe ũtanakĩria hau. Ithe ndũrĩ mũgĩkũyũ, mũgĩkũyũ aigaga atĩrĩrĩ, mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari Ti mũroki. ti mũroki. Atĩ mũciĩ ũmenyagwo nũ? Nĩ mũrari. Ũmenyagwo nĩ mũrari ti mũroki. Ũcio nĩ mũrari, ũcio nĩ mũrari wa mũciĩ ũcio. Ũrenda nginya ũira no etĩkania Ndakwĩra nake nginya atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũira. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũcio nĩ mũrari wa mũciĩ ũcio. Koguo no njĩkũhe ũhoro wa ũrĩa kũu kwarai. Ũyũ nĩ commissioner, ũmwe wa commissioners a ABC, na arakwĩra atĩrĩrĩ, he draft ĩrĩa twathondekete na he ĩrĩa twokire tũgĩcaina na tũkĩrwo ndĩacenjetio. No ũyũ nĩ mũndũ mũgima wĩna hakiri njega, twamũrora wega nĩtũrona ti mũgũrũki. Na nĩ araiga atĩrĩrĩ, report ĩno nĩ adoptirwo. In fact, no ngwĩre for a fact, tondũ nĩ ndĩrarora document ĩyo ngoria commissioners etũ, tondũ ũcio nĩ andũ mahekete gĩtĩo ĩ, kana no makorwo marutĩte wĩra wa gĩthemba kĩu, kana hihi commissioners acio, tondũ nĩ aheku gĩtĩo mũno, ĩrĩa andũ njũĩ aheku gĩtĩo ĩ, kana no makorwo mamĩkĩte proposal atĩ president no athure ombudsman, kana hihi commissioners acio mahekete gĩtĩo ũguo ĩ, no makorwo mahete proposal atĩ CS wa internal security nĩwe ũrĩtiaga security council. Ngarigwo kana hihi maũndũ mau nĩo mangĩkorwo macokanĩrĩirie. No nĩ ndĩratwarĩcokire ũkĩmenya atĩrĩrĩ, no igua harĩa mũrogi nĩ okire ũtukũ kana mũici agĩũka ũtukũ akĩhanda thawani kũrĩa kwahandĩtwo ngano, ndĩ scenario ĩyo. Nĩ tũkwaria ndeto ĩyo, nĩ ngwenda tũmĩhinyie makĩria tũgĩthiĩ na mbere. Tũkwamba kũmĩhinyia thaa ici coke ndĩkie haha, nĩ tondũ hena rĩngĩ kĩũria kĩmwe igĩrĩ. Twambe tũrore maũndũ marĩa marekĩrĩrwo nganja Na tũcoke twĩyũrie kana hihi maũndũ maya nĩ marĩ ho riboti-inĩ ya mbere na ĩrĩa matarĩtie. Ithuĩ ndiakwĩra gũtiarĩ kĩndũ Yes, kĩu. nĩ tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ macio. Koguo haha ũguo ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation, ũhoro wĩgiĩ kũrĩa America gĩthurano, maumĩrĩra nĩ metereirwo na njĩra nene kahinda oro gothe, na Biden gũkorwo agĩtongoria, na ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũngĩ wa marĩa mekĩrĩirwo ũritũ mũno makĩria karatathi-inĩ gaka, na kũratuĩka mũrimũ ũyũ ũroraga mũndũ ũmwe oro ithaa kũringana na maũndũ marĩa marakorwo makĩyumĩria. Mũndũ ũmwe o ithaa nĩ arakua kumana na mũrimũ wa COVID-19. Ũguo nĩ wega andũ metĩkĩre gũkorwo magĩthingata maũndũ marĩa makĩigĩtwo na nĩgetha tũkĩrigĩrĩrie. Tugaga kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia, noguo rekei tũrore maũndũ macio nĩ tondũ nĩ ithuĩ enyewe tũgũkorwo tũgĩthaitĩra, nĩ ithuĩ enyewe tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũciũ rwitũ rwega. Thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, maũndũ marĩa ĩkĩrĩire kĩo mũno makĩria nĩ ngucanio kana nditimũrano ya gĩthurano gĩa kũrĩa bũrũri wa America, na maũndũ marĩa ma kĩũria kĩrĩa kana headline ĩroiga ũhoro wĩgiĩ gĩthagathago kĩrĩa gĩ kũrĩa America. Kũrĩ na andũ mambĩrĩria gũkorwo magĩthiĩ kũrũrũngana kumana na Trump gũkorwo akiuga we nĩ ahotanĩte na nĩ kũiywo araiywo gĩthurano, gũkorwo akiuga nĩ arathiĩ igoti-inĩ kũregana na ũtari wa kura, na andũ aingĩ magakorwo magĩkinyia mũno makĩria ceceni-inĩ cia ũtari wa kura kana cia gũikĩria kura mena nginya mĩcinga. America nĩ tofauti ta gũkũ gwitũ. Gũkũ gwitũ andũ mathiaga na mahiga, gũkũ marathiĩ na mĩcinga. Nĩkĩo ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũhoro wa mahiga. Akĩũria he mũthenya mũraigire atĩrĩrĩ atĩ deputy president na wheelbarrow movement nĩ ya 16th century, nĩ nyamũ ngũrũ. Na niĩ ndĩrakĩũria, ngoretwo ngĩũria andũ ngoria atĩrĩrĩ, innovation nĩ ya 16th century kana ngũria kĩũria kĩhũthũ njokeria ĩ, Stone Age na 16th century nĩ hakuhĩ? Ta njokeria kĩũria kĩu. Ũria No, mwĩroreri. Stone Age, Stone Age na 16th century, wheelbarrow invented in the 16th century. Stone Age nĩ tũĩ nĩ hingo ĩrĩa yarĩ ya tene biũ, koguo ona na 16th century nĩ oro rĩu. Koguo mũndũ ũratũmĩra mahiga gũikia ĩ, nĩ waigua nĩ wa Stone Age, ithe ti kaba wa 16th century ũrarehe Ũcio nĩ mweci wa ikonya rĩu hatirĩ na thĩna, nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania ndeto ĩyo rĩu ũra support rĩu. Andũ a mahiga nĩ andũ a Stone Age, koguo rĩu kaba ya wheelbarrow. Short, ũra support andũ maya hurumbarũ? No, of course ĩyo nĩyo nĩ innovation ya 16th century ĩrateithia andũ nginya ũmũthĩ ũyũ. I also want to tell you something. Mũbuto wa disc wa nĩ arĩ innovation ya 16th century. Ĩ mũbuto na nĩguo wĩkĩrĩte rĩu. Koguo innovation ya 16th century nĩ tũteithĩtie mũno, ona mũbuto ũcio No ũhoro wĩkĩrĩte. wĩgiĩ tekinoronjĩ tũkĩaria ũhoro wa Ũhoro wĩgiĩ technology, tũraiga atĩrĩrĩ, technology ĩkuo na nĩ yũkĩte na njĩra nene mũno, no harĩa bũrũri ũyũ ũkinyĩte ĩ, technology ĩrĩa twĩnayo ĩ, ta rĩu kũndũ gũgwĩtwo Kĩbĩra andũ maimagĩrio na ambulance ya wheelbarrow. Ũmũthĩ ũyũ mũndũ ũrendia tũmarigũ twake handũ hatinde anogete kĩande kaba ekĩrĩte wheelbarrow-inĩ. What are we trying to say? Tũraiga, tũrenda kuga atĩrĩrĩ, twĩna mwĩhoko wa kuma handũ hamwe gũthiĩ handũ harĩa hangĩ. Na nyamũ ĩno ĩtagwo the Hustlers Nation, ngwĩraga atĩrĩrĩ, hustlers nginya nĩ andũ arĩa wonaga magĩthiĩ gũkũ na ngari, mũndũ ena rũni ararĩha. We wonaga mũndũ ta ena luxury nene mũno, ena ngari, but you see mũndũ ũcio nĩ ara struggle kũrĩha, so No, rĩu Wanjikũ, ũrĩa ũrera ũhoro ũgiĩ maũndũ macio rĩ, oĩ we wĩna ngari ndũrĩ we ndũrĩ Na kĩndũ akĩra atĩrĩrĩ, the hustling narrative nĩ kuga atĩrĩrĩ, it is a whole world of possibilities, atĩ mũndũ no oime handũ hamwe ũtuĩke kĩndũ kĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka thĩ ĩno. No ũtũmĩre wheelbarrow ĩyo ĩgũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ, ũgũre tuktuk. Tuktuk no ĩgũtware gĩkĩro kĩu kĩngĩ. The hustling nation is a world of possibilities. Ũguo nĩguo tũraiga. Nĩ wega, nĩ wega. Rĩu kũrĩ andũ mauga atĩrĩrĩ, tũngĩheana kĩndũ kĩngĩ tiga hurumbarũ, tũgũbatara hurumbarũ ta cigana tũkorwo tũkĩninũkia Central Province? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩra tũrabatara nyingĩ, tũrabatara nyingĩ, tondũ ona mawĩra maya mũrahe andũ ma moko na gũkũ tũraiga ũhoro wa bara ithondekwo na andũ na moko ĩ, matirakua mahiga na moko, makua na wheelbarrow. Wĩra ũyũ kazi kwa vijana ĩraheanwo nĩ thirikari ĩ, maramahengera makuaga takataka ĩyo na kĩ wheelbarrows. So we are saying we must, conversation ĩno ĩbatiĩ kwambia handũ tũkũre hamwe, tũ empower andũ aya, tondũ wheelbarrow nĩ more efficient gũkĩra gũkua marigũ na moko, nĩgetha tũkũhe mweke wa kũgũra tuktuk. Thank you, thank you. Reke tũrore ngathĩti ya The Star. Ũndũ ũrĩa ĩkĩrĩire ũritũ mũno makĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũcio ũreyumĩririe aretwo Haji, nĩ retired major Sei Haji, na arakiuga riboti ya BBI nĩ maramakire mũno nĩ tondũ maũndũ mamwe marĩa maronire matiamonete, nĩ ũhinga, nĩ kũgũrwo. Ndamenya thikũ ici ciringi gũtirĩ ũndũ itangĩka, no nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na mheshimiwa. Hau kĩanda gagĩkĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kũrĩa bũrũri wa Amerika, maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere. Na ũguo ngwĩciria no tũingĩre rĩu thĩinĩ wa ngathĩti, tũhinyie kidogo thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily, na ũhoro ũcio wĩgiĩ Sei kana Haji ũrona tarĩ wa ma nĩkĩ? Tondũ ta rĩu tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ makiuga maũndũ marĩa aroiga matiakorirwo rĩngĩ matiarĩ matiarĩrĩirie ũhoro wamo rĩ, Nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩturwa gĩa prime minister, ũhoro wĩgiĩ two deputies, ũhoro wĩgiĩ 70 members of parliament arĩa marerwo nĩ magũkorwo magĩkĩrwo, tia gũthurwo, 70 MPs arĩa kũratuĩka nĩ magũkorwo magĩkĩrwo kũrĩa kwĩna andũ aingĩ, population nĩ igũrũ. No maũndũ macio twamarora na njĩra yagĩrĩire, maũndũ macio marĩ ho nginya riboti-inĩ ya mbere. How comes thaa ici ningĩ nĩ magĩrĩire? Tũnyite issue by issue. Ũhoro wa MPs 70 kuongererwo one, nĩ tũkoretwo kiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu kũndũ gũgwĩtwo Central Province twĩ underrepresented. But reke ndĩmwĩre andũ aitũ, the only thing ĩgoka gĩtũteithie nĩ atĩrĩrĩ, ti MP ya gũthiĩ gũthurwo na kũu matwarwo mbunge ma represent andũ. The only thing we need to do tũteithie andũ aitũ nĩ constituency ta Ruiru ĩgayanio constituency cigana ũna, tondũ nĩ population ya Ruiru is over 100,000. Actually mathuranaga people close to 150,000. Ti tuongerere MPs kũu agũkuia ũguo mathurwo ũguo tũtoĩ criteria ya kũmathura nĩ ĩrĩkũ, kana criteria ĩraheo ĩraheanwo hau nĩ criteria ndĩra disagree nayo. Nĩ tũgayanie Ruiru, tũmenye atĩrĩrĩ, Ruiru no yume constituency ingĩ ithatũ, nĩgetha tũ mathiĩ tũhe right ya gũthura mũndũ ũrĩa ũrakũ represent kwĩ mũraia, because hingo ĩrĩa twatunya mũkenya wa kawaida right ya gũ choose mũtongoria, atĩ no athiĩ atĩ athure MP ũmwe ta rĩu Kĩng'ara kũrĩa Ruiru, acoke andũ angĩ mathiĩ na kũu through njĩra ingĩ moke mamathurĩre andũ, na tio mathire ballot-inĩ makĩmathura. Nyita Ruiru ũmĩgayanie maita matatũ, citue constituency ithatũ, reke andũ mathure andũ atatũ kũu, nĩgetha andũ acio macoke mathiĩ maheo mbeca o mũndũ mirioni 100 ciake cia CDF. That way nĩ ũkũhota kũ develop Ruiru. Noguo nĩguo tũtũratugaga atĩrĩrĩ, kũndũ kũrĩa kwĩna andũ aingĩ ĩ, nĩ population ĩ, nĩ kũgayanio constituency cigana ũna. Koguo thĩna ti namba ya andũ arĩa marongererwo, thĩna nĩ gũkorwo nĩ mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka. Nĩ mũtaratara ũrĩa ũrahũthĩka, tondũ nĩ tũkwenda rĩrĩ representation itũ, tondũ twĩna andũ aingĩ ĩ, ĩkorwo ĩ nene kũrĩa mbunge. But the best thing nĩgetha gũkorwo gũkũra wega ĩ, gayania nginya matũra mo menyewe. Reke Ruiru kũgĩe na MP atatũ agũthurwo, kana kũndũ kũrĩa kũngĩ gwĩ population nene. That way nĩ tũgũkorwo tũteithĩtie andũ aitũ. Nĩ tũcoke haha tũraria ũhoro wa rĩrĩ, reke ngũ dissectĩre BBI. If we are honest na Kenyans, BBI tũmĩgayanie maita magana matatũ. About 60% ya maũndũ marĩa marerwo nĩ BBI nĩ maũndũ megwĩtwo legislative, marabatara mbunge. They are legislative proposals, irabatara mbunge ĩthiĩ ĩgacenjie. Okay, na koguo ĩ mbunge maũndũ mau ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩte already kana mambĩtie gwĩka, tondũ nĩ legislative proposals icio itirabatara Wanjikũ. About 30% ya maũndũ marĩa me hau ĩ nĩ maũndũ administrative, they need administrative action. Tarĩu for example, njuga nĩ ũkũheana tax reliefs kwĩ andũ ta youth ĩ. What you simply need to do, the PFM Act is very clear. Mũndũ ũgwĩtwo waziri wa mbeca ahetwo directives rĩngĩ nĩ kuma president, ekũ direct commissioner general wa KRA eke ũguo. Ũcio ndũrabatara referendum, nĩ matũtigithie, ũcio ti ũndũ ũrabatara referendum. Most of those things cirabatara administrative action, na thirikari ĩkuo, ĩna powers, ĩna structures cia gwĩka administrative action icio. It is only about 10% cirĩ na maũndũ constitutional marĩa tũraria ũhoro wamo megiĩ prime minister. Mau nĩmo tũbatiĩ gũtwara kũrĩ andũ, na nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, if nĩ tũra agree 60% nĩ maũndũ legislative na nĩ megũtwarĩrwo kwĩ mbunge, na of course mbunge kũringana na katiba ũrĩa ĩraiga nĩ megũ carry out public participation nĩ na nĩ megũcoka kũrĩ andũ mbunge nĩgetha makorie mawoni ma andũ under legislation icio, mau nĩ mathiĩ magekwo mbunge. Matirĩ na dispute. Hena maũndũ administrative matarĩ na dispute, in fact proposals ingĩ njega mũno. But you see, maũndũ maya constitutional maya tũragianĩra kana maũndũ tũreka atĩrĩ, tũraiga atĩrĩrĩ, as Kenyans we can agree tũthiĩ to an uncontested referendum, tondũ mbara harĩa ĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Raila na timu yake ĩ nĩ mateire ground, matikona ground. Rĩu koguo nĩ maretha kĩndũ gĩkũ a Rĩu springboard. rĩu nĩkũringana nawe. Ndikũringana nĩcio nĩ woni wa Ikonya ndwanyita. Nĩ maretha kĩndũ gĩgwĩtwo springboard ya kũmacokia siasa-inĩ, na nĩkĩo marahoya ũtukũ na mũthenya maturĩtie maru nginya makĩhingaga mũndũ ũgwĩtwo William Ruto aige no, nĩgetha tũingĩre contest ya andũ metagwo yes na no. That way macokie muoyo kĩũteti. Nĩtũranyitana nake deputy president akamera atĩrĩrĩ, aca, tondũ rĩu marenda kũmũruta rĩrĩ mbara. Nĩwona mbara harĩ ĩrĩ, kĩndũ kĩrĩa kĩmakĩtie Raila na group yake nĩ narrative ĩno ĩretwo Hustlers Nation, tondũ ĩyo nĩyo ĩkuĩte bũrũri wothe, ĩyo ĩtuĩkĩte popular kila mahali, ĩyo ndĩratũma ĩyo ĩratũma marare matarĩ toro makĩinainaga. Rĩu makamenya atĩrĩ, nyamũ ĩno no nginya tũngĩhũrana nayo. Tũgwĩka atĩa? Nyamũ ĩrĩa ĩngĩtũteithia mũno nĩ nyamũ ĩno ĩgwĩtwo BBI ĩtũtware contest. Rĩu marenda kũmũruta harĩa, na niĩ njĩhoya deputy president ndagetĩkĩre kũgucio kuma mbara-inĩ ĩrĩa arehwo haha, tondũ egũkorwo akĩ lose energy ĩrĩa agĩgũkorwo agĩ focus nayo ya harĩa mbere. Koguo ũrĩa tũbatiĩ gwĩka nĩ atĩrĩrĩ, tũbatiĩ to agree on these contentious issues. Ta rĩu ngwĩrie ũndũ ũmwe atĩrĩrĩ, na pocere kĩũria gĩkĩ, mũgĩkũyũ wothe ũranjĩrorera, most likely gĩthurano gĩkĩ kĩngĩ tũtigũkorwo na presidential candidate ĩ, most likely, tondũ ndiguĩte gĩkiumĩrĩtie. So most likely probably contest ĩgakorwo between Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto. Nĩ twaheo proposal haha nĩ BBI ĩraiga twĩna president Na twina deputy president utari na mahinya, twina prime minister urathurwo bunge, urapointwo ni mundu gwitwo president, na no abutwo anytime either ni bunge kana ni prime minister na deputy zake. Ni twiyurie, tuingire riu kwi Mugikuyu, twiyurie uhoro wa Mugikuyu, tondu nie ndetagira Mugikuyu tondu ndi Mugikuyu. Ndi Mukenya, fine, but Kenya ngoro ndi Mugikuyu. Tutire na presidential candidate. Assume ona twaheo gĩtĩ kĩa deputy gĩtarĩ na mahinya, gĩtĩ kĩa prime minister gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩrĩra tondũ nĩ gĩa patapotea. Nĩ kĩrathurwo bunge nĩ 50% ya bunge, so 50 plus 1 kũrĩa bunge. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, bunge ona no mũhenio atĩ Mũgĩkũyũ nĩ mũkaheo gĩtĩ gĩa kĩrĩa, mathiĩ mathure mũndũ ũngĩ, tondũ matũmĩre namba ciao, na nĩ Mũgĩkũyũ ndendetwo, matũmĩre namba ciao mamũgũithĩrie kũrĩa bunge. Ona itĩ cia deputy matingĩmũ guarantee tondũ nĩ irabutanwo rĩngĩ. Mũgĩkũyũ arabatara gĩtĩ kĩna guarantee. Kĩrĩkũ? Nĩ kĩrĩkũ kĩu kĩretwo arabatara? pre-negotiation. Nĩ kĩrĩkũ kĩu Niĩ ndĩraiga arabatara? atĩrĩrĩ, setting ĩno ya gĩthurano niĩ ndirona ĩ njega. Niĩ ndĩraiga atĩrĩrĩ, ndona ta rĩu ĩno twĩnayo haha, mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa president mekũnyitana na mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa deputy president, tondũ he kĩndũ gĩtagwo pre-negotiations cia mbere ya gĩthurano. Meranaga atĩrĩrĩ, fine, nĩ tũgũthondeka thirikari, nĩ tũgũthiĩ gwetha kura, na tondũ we wĩna andũ na niĩ ndĩna andũ ĩ, tũgayane thirikari. We nĩwe ũkarehe minister wa kĩna na wa kĩna na wa kĩna, we nawe ũkarehe PS wa kĩna na wa kĩna na wa kĩna, we nawe nĩwe ũkarehe ambassador wa kĩna. That way ũgakorwo mũkĩmenya atĩrĩrĩ, atĩ andũ anyu ĩ nĩ mũgakorwo na network thirikari-inĩ, but haha tũtirĩ na guarantee. Koguo tũrarega. Rĩu haha rĩu tũrorete mũgĩkũyũ arorete irima, rĩu tũrorete hau kũndũ rĩu ũtangĩhota kũ negotiate na mũndũ. No nginya tũngĩaria ndeto ici. Ũhoro wa representation toguo wakorwo ũkiuga thĩinĩ wa bunge, tokorwo nĩkĩo mũrongererwo itĩrĩ ta ici, nĩgetha okorwo mwathi gũthuranĩra bunge, okorwo nĩ Ndakwĩra prime minister. Nona bunge tarĩu, for example rĩ, ndũngĩhota kũ guarantee mũndũ ũhoro wa bunge, tondũ he andũ arĩa tũngĩenda mathiĩ bunge. For example, he andũ tũrĩa tũĩ atĩrĩrĩ, ũrĩrĩ makoragwo moĩ atĩrĩrĩ, ng'ania na ng'ania no atũteithie. No rĩu njĩra ya bunge, ririkane atĩrĩrĩ, to nginya ũhĩtũke gĩthurano kwanyu. Koguo no tũkorwo na tũgwĩtĩkĩtie rũrĩrĩ-inĩ no ũgwe. Nĩ tũranyitana? Tũrenda kĩndũ kĩna guarantee, kĩndũ ũhoro ũcio tũramenya atĩ nĩ cast on stone. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto magĩthiĩ thirikari-inĩ, nĩ moĩ wega biũ this is cast on stone. We ũrarehe kĩna, we nĩwe ũkũrehe leader of majority wa kũrĩa na kĩ na kĩ, that setting nĩ wanyita? No, kwa Haya, kĩreke njoke handũ Ah, hangĩ. tũkĩrĩkia, nĩgetha Ngũ-propose atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo no nginya tũgĩe na prime minister ĩ, nĩ setting ĩrĩa ingĩenda nĩ atĩrĩrĩ, andũ acio magathiaga makarejistwo meceti ng'ima, tũkamenyaga mũrengo witũ ũgĩthiĩ gĩthurano-inĩ, prime minister witũ nĩ ng'ania, deputy president witũ nĩ ng'ania, president witũ nĩ ng'ania, deputy prime minister nĩ ng'ania na nĩ ng'ania. That set ĩgakorwo nĩyo yathiĩ gĩthurano. Arĩa angĩ magoka na set yao. Rĩu ĩyo set ĩgathiĩ ĩgeka atĩa? Ĩga compete, so that atĩrĩ, prime minister ona angĩkorwo nĩ aremwo gũthurĩka kwao ĩ, set ĩyo ĩ will be automatically a member of parliament by virtue of group yao nĩ eka atĩa. That would be my proposal. Koguo ta thaa ici rĩ, tũkiuma ũhoro-inĩ ũcio rĩ, wauga system ĩrĩa kana mũbango ũrĩa wĩho thaa ici nĩ mwega, tondũ okorwo nĩ ta president na deputy wake nĩ mũgũkorwo mũkĩmenya harĩa gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia. Tondũ kĩrĩa tũgũthiaga gũkiua nĩ rĩrĩ, kĩndũ tũraiga, winner takes it all. Ithuĩ tiguo tũraigua kĩrĩa tũrathiĩ gũkiua, winner takes it all. Setting ĩno ĩ ĩrakwĩra president na deputy president wake, prime minister ũraima kĩama-inĩ gĩake na deputy prime ministers maraima o kĩama gĩake, assuming atĩ nĩo megũkorwo me majority. Kĩndũ kĩrĩa opposition ĩrona ĩ no gĩtĩ kĩrĩa kĩretwo kĩa opposition leader, nĩwanyita? So the winner has taken it all. But no nĩ incorporate maybe the communities, different. Communities naguo ũmũthĩ guo gwĩtũraga ũmũthĩ, president Mũgĩkũyũ, deputy president Mũkalenjin, ũngĩthiĩ mbunge ũkora ta rĩu hingo ĩrĩa kũrarĩ Duale arĩ na gũkũ. We have distributed it. Waciari ũrĩa warĩ kĩrĩa nĩ wana gũkũ kwa Baruya na kĩ. Koguo issue ya communities will always play. We are au twĩ Kenya ithuothe na itĩrĩ igayagwo across board. Aha, ndenda tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ mũthuri ũyũ ĩ, ũma wa ndeto ici araria rĩ, nĩ mũhu kana no ũteti? Tondũ he maũndũ Niĩ maingĩragia ũteti. Niĩ mũndũ ũcio niĩ ndinona e mũgũrũki. Tondũ ta rĩrĩ, haya, ũhoro wĩgiĩ kĩndũ kĩrĩa arauga rĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ gĩturwa kĩu ta kĩu kĩa kuongerera ũtongoria wa harĩa igũrũ na maũndũ ũcio mendekithia macio marĩ ho riboti ĩrĩa yarĩ ho. Ũndũ ũngĩ rĩ, warĩ wĩgiĩ representation, na andũ a Mount Kenya matũrĩte makĩaria ũhoro wĩgiĩ representation, makĩenda ũkorwo ũgĩkĩrwo thĩinĩ wa riboti ta ĩno. Representation, twarĩtie ũhoro wa represent. I remember niĩ twa presentire ũhoro wa representation, na proposal iria twarĩ nacio cia representation nĩ tũthiĩ tũgayanie matũra maitũ. Twagayania matũra maitũ ĩ, kũgĩe na mũmemba wa parliament ũgũthurwo nĩ andũ, tondũ hingo ĩrĩa andũ mekwo nomination, ririkana atĩrĩrĩ, ta rora kĩrĩa kĩratũmire wone mũndũ ta Murkomen na andũ ta ũrĩa makĩhota kwehereka, nĩ tondũ kwĩna andũ metagwo nominated members matũmagĩrwo ũru, tondũ royalty yake nĩ ya kwĩ mũndũ ũrĩa mũnominĩtire. Rĩu koguo andũ aya tũkũnominĩtĩrwo haha ĩ mathiĩ gũtuĩka tũ stooge bunge twa mũndũ ũrĩa wa mathura. Ũrĩa wa mathura, nĩ wanyita? He who pays the piper calls the tune. Rĩu koguo twathiĩ gũtuĩka tũ stooge kĩ, nĩ tũrenda andũ a gwĩthurĩra ithuĩ twĩ raia. Okorwo nĩ tũrongererwo MP mũgwanja. Gũkũ nĩguo tũgatuĩkire tũkuongererwo 7 nĩ mathurwo nĩ awanjikũ. Constituency. Constituency igayo mathurwo nĩ awanjikũ, tũtigathiĩ gũthurwo nĩ andũ na kũu mathiĩ mamatũmagĩre mbunge ũrĩa mekwenda. Tũgũkorwo twĩ andũ agũtũmwo kĩrĩa agũtũmwo gũnduka na kĩ, tondũ mũndũ nĩ akũheire gĩtĩ ndakũhĩtũkia mĩswada ya mũndũ. Ĩni. Thank you, thank you. Macio nĩ mawoni ma mũhecimiwa na mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩreherania radio. Mũthenya wa no wega tondũ rĩu no tũgũthiĩ na mbere. Tũrĩirwo andũ mathome riboti nĩgetha mamĩmenye. Na nĩ wega na bado mathomerwo. Na we mheshimiwa nĩũthomete kana no ũrĩa andũ marauga? Mũno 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 tũraigua ta ndĩraria matũ we we ithuĩ tũraigua nĩ tũraigua mbũthĩ. Ũrĩkũ nĩ ũthomete yothe? No menya gũtirĩ kĩndũ. Niĩ Percentage ita percentage cigana njega? Niĩ haha. Nĩ ta percentage cigana njega thĩinĩ wa riboti ya Ndakwĩra BBI? Atĩrĩ, largely that report is good. Maũndũ marĩa ĩrarecommend ta rĩu kũrehe 35% kũrĩa matũra-inĩ nĩ maũndũ mega, no nginya tũngĩũria atĩrĩ, still nĩ twarehe maũndũ 35%, twarehe maũndũ 35% kũrĩa matũra-inĩ, he kĩndũ kĩmwe tũbatiĩ kwĩyũria. Thaa ici tũheagwo 15%, okay, 15% iyo tũheagwo ĩ, thirikari nĩ ĩmĩkaga sure atĩ nĩ yatuĩka impossible kũ absorb the 15%. In fact, nĩkĩo counties nĩ iracokia mbeca is 15%, tondũ PFM Act ĩ na protocols cia thirikari nĩ irabatara kũ review. Ũngĩkorwo 15% counties itirahota kũ absorb, na igua Kiambu nĩ yaco atĩ mirioni 600 nĩ ciacoka, na nĩ mũbango wa national government wakorwo atĩ exchequer ya release mũthenya wa mũico wa financial year, we are not able to absorb that money. Nĩ wanyita? Nĩkĩo icokagio. Cigacoka, mbeca igacoka ĩ tondũ andũ mari na ndĩre andũ aitũ gũtirĩ mũndũ ũngĩcokia mbeca ĩna mathĩna. Andũ maiguaga atĩ kaunti ĩno nĩ ĩracokirie mirioni 600 na bara ti njake na kĩ, iticokaga ũguo atĩ nĩ kũremwo atĩ mũraikarĩte handũ maremwo nĩ gũtũmĩra. Abana, nĩ system cia thirikari ikoragwo cihana ũguo, igatũma mbeca ciĩke atĩa? Ũngĩkorwo 15% nĩ ĩcokaga ĩ ĩ 35%. Koguo kũringana hĩndĩ Koguo ĩrĩa ona ĩrarĩ kuona he maũndũ tũrabatara gwĩka atĩa? Gũcenjia. Structures nĩ cia thirikari, he maũndũ tũrabatara gũcenjia. 5% ĩrareherwo MCA, nĩ tuongererwo ciũke 10%. Nĩ tũgũkinya hau kwanza tondũ Tuge na na atĩrĩrĩ. Ona inyuĩ indo iria mũretia nga nĩ mũretia mũno, reke nĩ tũgũkorwo nĩ tũgũkinya hau. Tũtaragetie mbeca cia gũtwara gwakwa, niĩ ndaretie mbeca cia Wanjikũ. Citiakĩingĩha mũno, tũgũkorwo tũgĩkinya hau ũguo. Tũretie 5 10% ya mbeca iria ciayo county, tũtirenda kũgĩrwo ingĩ national government, just 10%. Ithuĩ tũtiongererwo tũheo 35%, tũngĩtuongererwo tũhe just 10%, nĩgetha rĩrĩ tweherie kĩndũ gĩtagwo discretion ya mũndũ ũgwĩtwo governor, atĩ tondũ ndathurirwo gĩcigo kĩna ĩ ndegũtwara development kũu, atĩ tondũ kũna nĩkuo gũkorwo na kura nyingĩ ĩ nĩkuo ngũtwara development. Tũkũ ensure that every ward in this country yagĩa na mbeca itarĩ na discretion ya governor, and then by right andũ a itũra rĩu, tondũ gũgũthondekwo kĩndũ gĩtagwo ward development committees, atĩ andũ a itũra wenyewe nĩo mariugaga maũndũ marĩa mekwenda gwĩka atĩa, gwĩkĩrwo, which is a good thing. Nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũthiĩ in an uncontested referendum. Andũ othe Nĩ maiguanĩre. tũ agree maũndũ maya. Na ũndũ ũngĩnjĩra kwĩ Marĩa document gũkũ mataraiguithania thĩ mamaige ĩno kando. cast in stone, ĩhĩ nĩ tũgĩe na rĩrĩ na conversation. Thank you, thank you. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ gĩikaro ndĩraigua mwĩtĩtwo tũmenye kana no kwarĩria Wanjikũ kana nĩ gũgĩetha tũindo. Haya, ngathĩti karatathi ga kana, People Daily. Tũkorwo tũtanainĩkire, tũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, ũhoro wĩgiĩ baini ĩrĩa andũ magũkorwo magĩtio mũndũ agarara watho nĩ 20,000. Koguo ndiũĩ hau no nginya wĩcirie oro nawe ũkĩone kaba wĩkĩre maski, kaba ũgũre maski ya ciringi 10 kana ya kĩbaũ nĩgetha wĩrigĩrĩrie gũkorwo ũgĩteng'erania na borithi. Karatathi ga gatano nĩ ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa COVID, arutwo angĩ 68 gũkorwo makĩnyitwo mena dalili ici cia mũrimũ wa COVID. Andũ 21 nĩo marakorirwo magĩkua ira kumana na mũrimũ ũyũ. Ũguo nĩ mũrimũ mũru mũno na ũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩria andũ. Karatathi ga gatandatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũrĩa America, o ũndũ ũmwe na karatathi ka mũgwanja na nditimũrano ĩrĩa ĩratanywo. Karatathi ga kanana the He mũndũ same. ũrandirikania atĩrĩrĩ haha, he mũndũ ũrandirikania ũhoro ũrĩa ngũheire wa Raila ĩ, he mũndũ wĩtagwo Beni arandirikania atĩ ona ngathĩti ya Taifa Leo ĩraiga Trump aiga Raila. He mũndũ ndĩronire nao andũ nao atĩ makĩhũranĩra thimũ amerage ethe mũndũ wa kũmwĩhĩtithia. Haya, karatathi ga 19 nĩho ndĩrenda tũkorwo tũkĩmũrĩka mũno makĩria, mũhecimiwa, nĩ tondũ governors na MCAs nĩ metĩtwo gĩikaro kũrĩa mwena wa Naivasha mũthenya wa Jumatatũ, na maũndũ marĩa macio ngwĩciria nĩ mamwe ma marĩa wakorwo ũgĩkĩendekithia, na nĩ kũrendekithia ũhoro wĩgiĩ Senate ĩkorwo ĩna hinya makĩria nĩ tondũ wa gũkorwo ĩkĩ oversight counties, na ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ ũrĩa ũngĩ ũrarehe thĩna nĩ governors gũkorwo Ta njĩra atĩrĩrĩ, ta rĩu ũhoro wa Senate twarĩtie rĩu biũ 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 ma Senate yathondekirwo for a very simple reason ĩtagwo devolution. Hingo ĩrĩa weheria powers cia division on revenue, waciehereria Senate ĩ, watiga Senate ĩkagĩa atĩa? Wacoka waruta atumia a mbunge wamarehe Senate. Nĩgetha Na marũgamĩrĩre nĩ tũraiga wega. atĩrĩrĩ, cabinet ĩ nĩ ĩkũbomwo, part of the executive ĩrutagwo kũrĩa gũgwĩtwo National Assembly, na tondũ wamaruta National Assembly wamarehe Senate ĩ, wamaima mĩeke ya gũtunya ya gũtuĩka prime minister, I mean, ya gũtuĩka deputy prime ministers, ya gũtuĩka prime ministers, ya gũtuĩka ministers na andũ wamadinai. In fact, atumia nĩ losers thĩinĩ wa BBI. Aha. Aya, ndenda tũgĩte tondũ kũhika mathaa maitũ nĩ mathiĩte mũno. Tũmũrĩke maũndũ matiganĩte ũhoro wĩgiĩ gender. Governors marenda matige gũtira magĩkĩrwo mawatho, nĩgetha makorwo mũndũ no athure mũndũ ũrĩa ekwenda, to nginya akorwo e mũtumia okorwo mũndũ nĩ mũthuri. Na ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ ũranjĩra marenda itigakorwo ciĩ 5%, no ikorwo ciĩ 30%. Koguo mbeca icio, kĩgĩna kĩu from 5 to 30, nĩguo MCAs nao marendekithia kĩgĩna gĩkĩ makorwo magĩkĩnengerwo. Wadiwe kiuge nyinyi guete 10%, 30%, yes. Koguo rĩu aya matanya manyu tũkĩinĩkĩrĩria rĩ, ũhoro wĩgiĩ gũkorwo mũkĩheo 30%, mbeca ici ikorwo ikiuma, mũrenda ikorwo cikiuma kwĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩraneo governor? Ciraima kĩgĩna-inĩ kĩrĩa kĩranengerwo governor, itiraima kũndũ kũngĩ. County allocation, mwahe mbeca iria mwaheo ĩ, Kiambu twaheo bilioni 12, na our own source revenue tũkorwo na bilioni cigana ũna ĩ, so cumulatively ona ũngĩeheria conditional grant ũtigwo na kĩndũ milioni 16 ĩ. That is what we simply saying. Mbeca ici ĩ ciĩke atĩa? 30% nengere MCA na tu ũranengerwo the award is just nona CDF ũrĩa manejagwo MP ũguo managers nĩ CDF ma MP ndakoragwo part yayo, akoragwo tu ĩ over overseer wa nyamũ ĩrĩkũ, ya nyamũ ĩyo. Koguo is the same thing, he gũkorwo na ward development committee ĩrĩa yaikara thĩ ĩkarora priorities cia ward, ĩgatigĩra project cia ward nĩ cieka atĩa. Aha, aha. No ũhoro wĩgiĩ ungumania, mheshimiwa, ta rĩu tũkĩmwĩka ũhoro wĩgiĩ counties na mĩrutĩre ya wĩra ya county nginya ihinda rĩa ũmũthĩ, na inyuĩ mwĩ ta MCAs, ona inyuĩ wĩra ũrĩa mũkoragwo mũkĩ mũno nĩ oversight na gũkorwo mũkĩrora ũrĩa governors mararuta wĩra na ũrĩa marahũthĩra kĩgĩna, na ona inyuĩ no muonekete gũkorwo mwĩna mageco ũhoro wĩgiĩ oversight. Rĩu mbeca ici mwanengerwo rĩ, to marima maingĩ, to mahoro maingĩ magũkorwo magĩthiĩ kũrĩ Ũngĩranjĩra MCAs? Mageca marĩkũ tuonekete namo? Ũhoro wĩgiĩ corruption, tarĩu corruption, ũhoro wĩgiĩ thĩinĩ wa counties nyingĩ nĩ ikoretwo ikĩgwetwo na ũhoro wĩgiĩ ungumania. Onokorwo MCAs nĩ makoretwo makĩaria, kũrĩ arĩa nao makoretwo magĩcaidi na governor, makoiga nĩ ng'ani ũrahũrwo nĩkĩo governor witũ Ndakwĩra aramũrĩkwo. atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wathagwo nĩ watho. Tugaga every government or, ama every creature, every government creature is I mean, every institution is a creature of statute and can only do that which the statute provide. Atĩ organs ciothe cia thirikari nĩ kĩũmbe kĩa watho na no nginya gĩke ũrĩa watho ũraiga. Kwĩna watho ũkoniĩ corruption. Mũndũ anyitwo e corrupt apelekwe. BBI nĩ ya recommend maũndũ megiĩ corruption, na ndiũĩ kĩrĩa kĩratũmire tweterere BBI. We have the Anti-Corruption Act of Kenya. Ĩyo nĩyo bunge ĩngĩacokete oro tene ĩkĩre punitive measures cia gũtigĩrĩra mbeca itiraiywo. Thank you, thank you. Nigetha tũrĩkie, reke nyambe ngorwo ngĩmenyithia mwĩroreri atĩ Kakuzi nĩ maramenyithia andũ othe atĩ matiĩtĩkĩrĩtie ciĩko cia ũmaramari harĩ aruti ao a wĩra. Ũguo nĩ kuga matiĩtĩkĩrĩtie mĩtugo ya wagarari wa ihoto cia ũmũndũ kana kwagarara gĩtĩo kĩa mũndũ oro wothe. Maũndũ marĩa marekũĩrwo nĩ maritũ na nĩ mamoete na ũritũ makĩria. Maheo riboti kana maheo riboti ya ciĩko ciothe cia ũhami wa kĩa hinya, rĩa mbere nĩ kũhe mũndũ ũcio ũteithio kũgerera aruti ao a wĩra kana kũmahe kĩrĩa kana kĩrĩra na motaro ma kĩmeciria. Nĩguo kũmenyithia Kakuzi ũndũ oro wothe, hũra riboti kũhĩtũkĩra WhatsApp group yao kana namba yao ya WhatsApp nĩ 0745 718 864, 0745 718 864 kana 0726 610 846. Oho mĩtaratara ya kũmenyithania ũhoro wĩgiĩ sexual harassment awareness, kũripoti ũhoro reporting and prevention program nĩ ũmenyithanĩtio Kakuzi ĩyothe. Kakuzi nĩ ĩhotorete biũ na ũma gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩonekana nĩ andũ othe. Ningĩ mũingĩ no ũhũre riboti kũrĩ rũhonge rwa thirikari gũtarĩ gwĩtigĩra. Nĩ riboti ya Kakuzi magĩkũmenyithia o matiranyitanĩra na arĩa makoretwo makĩnyamaria mũingĩ kana aikari na aruti wĩra mwena ũcio. Tũmũrĩke maũndũ merĩ matatũ, mĩario yaku igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũrakorwo tũkĩarĩrĩria, nĩgetha nake mheshimiwa Ikonya akorwo agĩtugĩra ũhoro. Eunice Gĩthogori aroiga, "Mheshimiwa Ikonya araria ma andũ aha, aha, biũ gwĩkĩra aha, andũ aha, gwĩkĩra maski na kwĩgitĩra biũ na nĩguo gũthũkira andũ nĩ magĩte gwĩkĩra maski na kwĩgitĩra na ti kwega." He mũndũ ũroiga nienda ndereti ĩyo yaku mũno makĩria, ũretwo Eunice Kuria. Aha, mũthĩ nĩ ũmũthĩ. Susan Wanjiru aroiga, "We need to read BBI." Ĩ no ũmenyereri na Very carefully, ũbacĩrĩru yes. mũnene mũno makĩria. Harrison na Joseph Thuku, ũhoro wa kuongerera MPs Mount Kenya region kana nĩ ũguo Mũhesh aroiga constituency iti itina itinangio kana nĩ njĩra ĩyo BBI ĩroiga gũtirĩ njĩra njũru. Tondũ nĩ ndamakire hingo ya igai rĩa mbeca Senate, Agĩkũyũ kũmenwo mamenirwo, ũguo nĩguo aroiga. Haya, mũndũ ũretwo Ng'ang'a aroiga atĩrĩrĩ, "That's it, Ikonya nailed it, nothing more. Even majority of the Mount Kenya politicians who sing BBI day and night are non-performers, and that is why they are waiting for that moment of yes or no, nigetha makorwo magĩthiĩ ground." Ground. Tondũ nĩ morire, nĩ morire Nairobi. Andũ maetha ha kũriũkĩra kĩũteti. Aha, Andũ maetha gwa kũriũkĩra kĩũteti, but reke nduge atĩrĩrĩ, niĩ finally in totality no ngwĩre BBI, BBI ĩyo tiyo njĩra ĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgera. Aha, no uga 80% nĩ njega, uga 80 kana 90? About 80%. Maũndũ maya mangĩ contentious, no tũ agree na tũ agree kuma hau nĩ tũgũthiĩ tũgĩe na an uncontested BBI. Aha. Ĩni. Thank you, thank you mũno makĩria. No nginya twaranĩrie, kwaranĩria nĩ kwendana, no ti gũtua cira, na no handũ tugaga tũkoiga kwa mwaria gũkĩũra kwa mũkiri kworire tene, kĩ ngoro gĩtihotanaga. Reke twaranĩrie toguo mheshimiwa aroiga, akauga mawoni make, nawe ũkoiga toguo ũroiga, ũkaneana mawoni maku, na ũguo mũndũ akĩaria tũgakorwo tũkĩona gacĩra karĩa kagĩrĩire. Rĩu ithuĩ ti kwamba tũkwamba gũthũmũra hanini, na nĩgetha tũkorwo ngorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma Wangeci wa Kariũki na DJ Giant 254, na nĩ ũkũmuona ũrĩa igana tondũ aiguĩtwo Giant. Niĩ ndikĩũĩ nĩkĩ gĩtũmi. Reke twambe tũgĩikĩrie, twambe tũthiĩ kwĩ DJ, na nĩgetha Wangeci akorwo agĩũka tũnyitanĩre twĩ hamwe. Thank you. Okuo rĩngĩ chibi thoko-inĩ ya hau.